Ucio ni mũrathi wa Shaitani. Ucio ni wa Shaitani. Nĩ kĩ? Kwabatiĩ gwĩka atĩa?
Joseph erirwo atĩa nĩ mũraika
Eri wapia. Mana? Mana o ne mo hau koreke ni rogo atiri. Na kia Yusufu. Agio kira toro. Ageka otauri amuraika wa mwathani amwathite. Niguo. Akehikia mutumia wake. Na daigana kumumenya kinya asiara kahi. Agegatua Jesu. Haja. Nabu utirie. Daigana ukoma nake. Daigana kumumenya. Daigana ukoma nake. Kinya agisiara kahi. Kwa utirie. Jesu araka huko uze na hinya wa mubu. Asa, lewe, hendere Jesu aturaga ku igoro, Jesu aturaga ewe, Johana emwe, emwe. Ewa tumenye kuriri, hendere Jesu ari ku igoro, areo, areo. Egana toke ari utoikurukete uguo, tumenye oke oke tevi. Ewa, Johana emwe emwe tuthiye na mbere. Oke, abere liare, ohoro ari kuo, ohoro ari kuo. Naguo ohoro wa tuire ohare ngai. Naguo ohoro wa tuire ohare ngai. Ucio ohoro ri. Ucio ohoro ri. Niage tuire hare ngai oke abiriria. Koguo tiriri, nituruna tiriri ohoro maturaga na ngai. Niguo. Noho ri, noho ya ciarire indo iria ciothe ciithi. Niguo. Noe wa ciarire muoyo. Ohoro, tutiraneri ohoro wa ngai, turari ohoro wa ohoro. Tathiye na mbere na ibuku rĩu. Ikauga atĩrĩrĩ, indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire nĩ ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte, gũtirĩ kĩagĩte we atarĩ ho, o na kĩmwe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo. Muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Nĩguo kira mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Nĩ Johana nĩ akinya. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira. Oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio. Nĩgetha andũ othe metĩkie ũndũ wake. Nĩguo. Ndĩna rũge ũthiĩ. Mũndũ no athiĩ thomeire ũguo. Rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ ũhoro. Tũkinye nginya vasi ikũmi na inya. Vasi 14 ĩkoiga atĩa? Vasi 14 ĩkauga atĩrĩrĩ. We ũhoro rĩ. We ũhoro. Agĩgĩtuĩka mũndũ. Atĩ ũhoro agĩtuĩka kĩ? Mũndũ. Koguo Jesu nĩwe ũ? Nĩwe ũhoro. Ũhoro wa ũ? Wa Ngai. Jesu nĩwe ũhoro wa Ngai. Andũ manyitwo wega. Jesu nĩwe ũhoro wa Ngai. Jesu atanoka gũkũ thĩ. Ari ũhoro wa Ngai. Agĩũka agĩtuĩka mũndũ. Oka atuĩka mũndũ rĩ. Akĩrĩkia ũndũ ũrĩa eahetwo nĩ ithe eke. Akĩheo eke. Akĩheo thutha wa kũrĩkia wĩra ũrĩa wothe ahetwo nĩ ithe arute rĩ. Thĩinĩ wa Johana 17 rĩ. Johana. 17:5 rĩ. Akiuga atĩa? Johana 15:17 mwari no wa 5. Na rĩu awa. Na rĩu awa. Gocithia niĩ. Twĩ hamwe nawe. Ne. O rĩrĩ. Na riri ũrĩa twatũire naguo. Hamwe nawe. Tene thĩ ĩtanagĩa. Koguo rĩ. Jesu arĩkia wĩra ĩ. Augire acoki atĩa? Acoki ũrini ũrĩa marĩ naguo hamwe na ithe. Koguo Jesu arĩkia wĩra gũkũ thĩ ĩ. Acokirie ũhoro. Rĩu rĩ. Nĩ ngamuona. Tareke tũrie Jesu. Rĩu Jesu oima gũkũ thĩ rĩ. Nĩ tũgakuona rĩngĩ wĩna mwĩrĩ ũcio. Tareke tũmũrie. Johana 16:6. Kwanja 10. Johana 16:6. Nĩ ngamuona. Na nĩ acokirio riri ũrĩa arĩ naguo. Rĩtanage. Ta rĩu kĩagũria atĩrĩrĩ. Johana wa kũgurĩrio akĩona ũrathi rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa onire Jesu rĩ. Amuonire ena mwĩrĩ ũcio arĩ naguo. Reke ngwĩre. Aheanaga story. Aheanaga story ya ihinda inene. Augaga ngĩigua mũgambo wa ndururumo. Ngĩona rũhiũ rumĩte kanua. Ngĩona mũndũ aikarĩire gĩtĩ kĩa mwaki. Aheanaga story nene. Akĩerethera Jesu. Akĩerethera mũrũ wa baba nũ. Ta thikĩrĩria.
Tutoro mire kwa jikomi. Ikomi na ilaga tu jikomi. Johani. Kwa jamuari yiko bieka wana. Tumore kore kana jesori. Neguo. Tadikiruria. Jesori. Tukamuwa na. Na hao horo wadhi igu. Hey. Nyodo. Na hao horo wadhi igu nyodo da diego ite wito. Hey. Na mutigo shoka konyo na. Aya. Atetea. Auga na hao horo wadhi igu. Akikoro mwe mwe igu. Akikoro mwe mwe igu kwa kwezi. Oka menyatea. Ariye gwe ze bito na moti soka kunyo na moti soka kunyo na na soka 14 jona 14 jona 14 mohari oriti 15 15 na aka yika gafa izimaza amathire twenda kwari horo wa wali vaigu akoro ne munye ndare akoro ne munye ndare nimure menyagira mathani makwa no ne godo mwedete wati gutia mathani we wedodete Jesus. Hey, fuhi na pere. Mada ni maake ni niru. Na nie nega hoya ga ide wito. Hey. Na kenea ka muhemu te idia. Okay. Na nie nega hoya ide wito. Na ke amuhemu te idia oki. Mute idia onewe ku. Aikra gena inyue tene na tene. Hey. Na niwe roho uria wama. Roho uria wama ale. Ahago modoria wigwe te mazani. We. We. Akikore tufiete mazani na wena roho. Drako ila omozi. Roho shono wa saitani. Zamera hivya dikulu reki. Zamera li. Zamera hivya dikulu reki. Zamera hivya. O Johane no. Johane ikumina hivya. Ikumina hivyano. Uzi ikulu kete. Johane ikumina hivya. Ikumina hivyano. Hii. Akoro ni mwenye dare. Hii. Nimuri menye gira maza ni makwa. Muri menye gira maza ni makwa. Nye nega hoya ize wito. Nani nega hoya ize wito. Nani nega hoya muta hivyo ge. Hii. Aikarage na inyue tene na tene. Nekere digia goko uu kogo dagia mokero nea nekere digia goko kere denea na kiwa kena roho kere denea ya dole matari maza nini ya meta go kere di na na meta go kina agui omenye ugu nisa hii jesu ee jesu ora jesu mwenyewe jesu nea meta kwa tendo ame oga katiriri iwe la kuwea mokato wa mwana wikiri yegui gui ni doleri kere di kere dene tikia moke lozi ko isi leke ke ko ire kere dene ni kyo keri kala siama hey wa wa zo kire ri kyo ke roho ndo kyo kere dene kyo ke huta ya honoke ha ndo kyo ke honoke hey ya roho atu mu na bere ndo ko lozi na bere roho da jamu ke ne kere dene ya go ko thi na bere ya mu kyo kere dia go ko thi hey ni go koro gitimu onaga hey na gitimu he inyue re hey Nemoka mumenya. Ne? Inyue nemuramumenya. Oh. Nigo nemuramumenya nigo korwo ni atuire ona inyue na ni akamuikari ni akamuikara ngoro thini. Ni akamuikara ngoro thini. Ni nabere? Di komo di motiga atasi na cia nguria hi. Ndo gabe ku kwenja wega. Ando mamenye horo wa Jesu. Neje no rai ha ciugo ici. Ne Jesu. Ayo toma. Di komo tiga atasi na cia nguria hi. Di komo Tofiana siya gori ya hii Nego ka goka kore nyue Nego ka Nego ka goka ka nego ka goka Nego ka goka kore nyue Nego ka goka kore nyue Diena bere Otiga idia o hida inyinyi Otiga idia o hida inyinyi Kiretikia goko zekia kego shoka konyona Aterele kiretene hehehe Aterele Jesu ayo goro kanea goko zi Jesu yiko Jesu yiko kuri gana na Jesu Jesu. Jesu. Jesu no ohoro. Jesu original form we egukuthi kana iguru. Egukuthi. Na rawa kuri. Utige yihinda nyinyi, kire ndige egukuthi kiga gucoka kunyona. Na inyo ni murekaga atia? No inyo ni murinyo. Kwa mundu ra wathe ugaga ati jitorere Jesu oke. Mundu ucio ni no. Ikire ndi. Ucio ni muri. Ikire ndi. Ikire ndi. Akire ndi no kire to ku. Kai. Kai ni guguthukai. Kirebi kana si aduira akirebi aluga akirebi inye ni muri nyonaga na tondu nie ndi muoyo na tondu nie ndi muoyo inyo na inywe no muture muoyo kogu akirebi Jesu gukuthi ekiugo riwe gukuthi ekiugo ri ithu tukamurangiriria thi tukauga akirebi watho wa ngai ri hindiria Jesu ambirwo karibari ri ni wathirire ri Uno jamba teruguru. Ya kanothie ruguru.
Jikro kaiso hilo. Ehi, hapa le modu ugeji uria kuhuria. Eto ando wazo nwe kiri atia. Wazo wa adirire. Kuhu ya tereere, agikoro jesu mewe kigo kia gai ye, to muragire ili ye hukuzi, to tereere ume iguru. Na jesu ye, tazikereria, toka wani ya goka, tazikereria, uzoma kiwa gai ye, hini wa, waifu kulia Johana, zili waifu kulia Luka, iko mina mwaja, kwa jia mira wagoeri, wafara wegi ye uzoma kiwa gai. Tazikereria, tini dela iga, sigo isi tufi ya morujia, Nani di rango dira siugo ate siangani ya kiuga dari ya horo ate so straight ole ugide Jesu ya mwenyewe Johana ne 10 na mugwaje ndio ndio hapo kaingire ate story taria tari hadi kunyugo eh tabikeria Johana 10 na mugwaje tazo mera kwa jia mirongo iri oiga atia nake orio ni afarisai riria muthamaki uthamaki wa Ngai ugoka eh akimacokeria akiuga atiriri eh Uthamaki wa Ngai hey. Dokaga na odowa na uria ungioneka. He? Atike. He. We, ese no Jesu roiga kana no roiga. Ni Jesu roiga. Anga atia. Uthamaki wa Ngai hey. Dokaga na odu uria ungioneka. Muki mukirorere mukiroreri mukiroreriria. Haya. Atiriri. Andike yote. Ngono uthamaki ugiyoka. Ebiyo na gina, ato kila makari ikeka Yola make nende ya nema ina Poroporo wako indira agai Mono uzamaki wa gai Na ikisunde na uwa ate Uzamaki wa gai tunawoka atahue mwure yaka ate ya Mwure yake nere ya nyue Mwure yake nere ya, vye na adere Nani ike? Hey! Ado matikoiga atere Hey! Tarorai haha Tarorai haha Kana tarorai Tarorai wale ya Hey! Ndorele Hey! Uzamaki wa gai wethe ini wanyo Ate weko! Wethe ini wanyo Uzamaki weko! Zini wanyo Wethe ini wanyo Zini Utoka yaka, utoka weka ate ya Utoka urakiriria Utoka uraka, hey Utoka urakiriria Ite, iti to uraka giriria huwe Tepere ili uzamaki wa gai uke Tuo deo gi ukato moto ugerira ike Eto moto, hey Tulamura angiriria toko ugato yeterere uke Hey, hey Orane ilio gaita Oka nga ora Oka uga, hey Ije terere ilio Oku ite uoku Otire, hey Lipire, uka nga orire Lule Nikio goka ya kiedu getagwa Great Revival Great Revival Neguo Revival neke Nekuwa kurio kia odo Orea wari ho Revival Nekurio kia odo orea wari ke Wari ho Odo orea wari ho ni yoreko Netuare etuwa tiriri Totikia nuta nagefafa Tokiro tiriri Tokorogo tuwe kia doke mwe kanila Utiga korogo na dini ikirie mwe Ogo nugo toeri ito Tukisoka tukiru atiriri Jesu na agai Jesu ni munini na niwe kiugo Maudumasi ya moza nito wa heiro Tukisoka tukiru atiriri Jesu wa li igoro we Oka kago ukozi nigeza ato ikaragiwe Oke arehe tono nero huwa ama Tono Jesu niwema Leure Weti adhiri ya guwe Hei Kadikiraria Kume huwe guwe, ugeoka adu, mena mweedo, unyite wega, ugeoka adu mena mweedo, makiajiriri ya kuri ya ilio, maare iliore, makara ajiriri ya isio ike, unyite wega, manyua maare, manyua mae, maka ujuga masio maje, asio age matika ajue. Kato unyite na, haumeho, gai aroka kota izore rado, Arehe great revival Nigeza Mikoreno yeze ikoro ikio nananaru hiyo Nigeza apereri Aduma soka niririye matuike kiedu kimoe Kuma Kenya uvize yoze Na jokere rege Ne kuma Kenya uvize yoze Tini tura higa Eketame tusoki arehuza Soka arehuza Zama Zama Ezekieli Ezekiel hizo mena gatefo Wajie ikumina mugu waja Na uzome na aruwa Ezekiel Gatefo Kwa jia ikumina mugu waja Tafie Ni Ezekiel Mirogo tatu na mugu Na inya muhari Wa ikumina mugu waja Ewa gatia Onao hao horo wanyu Hey Inyue polisi ya ururu wakori Hey
Mwala ni Jehova oigete o no laiga ne mwala ni Jehova uthie na mbere augete o hey. Atirere hey. Ne gutithura gaitithura na uhiu hey. Ona ndithura ne ndurume na thenge hey. Aga mukuona tare ado odo munyinyi atumwire ithetie uriithine uria mwega hey. Na mugasoka kuranga na maguru nyeki area digaru eh uriithine ucio eh ona nike eh mukanywa mai maria matebu eh na mugasoka kujuga eh na maguru manyu maria matigarite thira mbere na uhauro wa polisi akwari eh nikuria iriaga nyeki area murangiririe na makinya manyu nikuria muriaga nyeki area murangiririe na makinya manyu na ikanywa mai maria mujugete na maguru manyu nira mbere tondu ucio mwathani Jehova ekumera u atea atiriri hey. Nie mwenere hey. Nie gateithura na uhiu uria munuru hey. Na uria muhinju okay. Ni undu ri hey. Iria hinju hey. Mucithinikanagia na mwena niguo ona ciande niguo ona cio iria ndwaru hey. Mugasi tindika na hia niguo onginya mugasi urunja ciothe niguo tondu ucio nikahonokia mburi cia ruru rwakwa niguo na itigacoka gutuika ta nyamu cia igwe mari tondu ucio Ngai niakahonokia nyamu cia ruru rwakwa na nie nikateithura na uhiu na nikateithura na uhiu na ndigaciara na nikaciara hurira na ndigaciara hurira muriithi umwe wa gucirithagia muriithi umwe wa gucirithagia na asirithagia hey. Na nawe Daudi ndungata yakwa hey. Ucio niwe ugacirithagia hey. Na nawe ugatuika muriithi wacio athukinye hau ero ndo maiguo guo ri ngaciragia ni Daudi Daudi ri wari muthamaki asa uyu ni mwari wa Daudi na Daudi athekieria kiratha Daudi athietetene Daudi ri athie Daudi ona ndari kuo ni akwite ni akomete na maithe mao ikaranyita ee koguo ri akikorwo ni athietetene ri uyu ararathwo ni mwari wa Daudi reke ngikwire tukirira thina nona kanitha ciothe makoragwo makunjite gabinji kau kagwa fiji gatigomagwo kagwa ikarage gakunje ehi riu uhoro ucio i uhoro ucio wa gukorwo andu mekindu kimwe ni ni gutuma tuhare ni ni gutuma tuge muhothi rukara tabika uguo i agagikunjo tabikuragia rimwe Ngai ni aharĩrĩirie kũrehe andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe tũtigage gũkorwo twĩna ndini magana tũtigage gũkorwo na mĩthigiti tũtigage gũkorwo na kanitha tũtigage gũkorwo na mathingira tũtige gũkorwo atĩ nginya atĩ atĩ mosque ĩtagwo atĩa ajabu ya abuza kwĩna indo nyingĩ nginya ndũngĩmenya tũtige gũkorwo twĩna maũndũ macio mothe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe andũ manyite wega andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa Jesu mwĩrĩ wa Ngai ahoire thĩinĩ wa Johana 17 kwanja 20 ahoire akiuga atĩ andũ othe ĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa niĩ nawe baba tũkĩndũ kĩmwe hau nĩho great revival ĩrĩa yakuma gũkũ andũ kuga gũkũ rĩngĩ reke tũthũtũrie Bibilia atĩrĩrĩ rĩu-rĩ nĩgwathũkire thabatige Zefania thomera ibuku rĩa Zefania Zefania ithatũ kũtanyanjĩria ĩmwe tuone Zefania ithatũ kwanja ĩmwe Zefania rĩu nĩgwathũkire athĩnjĩri Ngai nĩo matwĩraga watho nĩwathirire andũ arĩa tũtwĩragĩra icunjĩ citũ-rĩ nĩo matwĩraga atĩrĩrĩ watho nĩwathirire mũthĩnjĩri ũrĩa twĩnake-rĩ hĩndĩ ĩrĩa ena mũtumia ene auga watho nĩwathirire no gwakinya ũhoro wa gĩcunjĩ ĩ nĩ watho ndũngĩthira wago ndũngĩthira Ngai augaga ũndũ no ndũngĩthira no hĩndĩ ĩrĩa ena mũhiki watho wathirĩire karibari reke twĩre andũ ma reke twĩre andũ ma nĩtũmere ma watho ndwathirire ta reke thikĩrĩria nĩgetha tũrore twĩ ta reke tũrore ũrathi na tondũ nĩkwarĩ gũthiĩ ũguo-rĩ nĩkwarĩ gũthiĩ ũguo ũguo gũthiĩte nĩkwarĩ gũthiĩ ũguo tũtiumĩte nja ya ũrathi marĩa mahĩtia marĩa mothe kũrekĩka tũtiumĩte nja ya ũrathi
Buhura orabini. Nari tadi aku nunggu aku rei. Gak sih aku kandidat siapa kita ini tahu dia kubu. Nanti itu orang dia. Orang itu masih lagi. Tapi aku ada. Ada mau apa? Mesti itu dia mau. Gay. Hey. Ada mata. Tidak jadi lah. Hey. Ada hey. Tapi aku ada. Nau biasa lah. Tapi ada biasa lah. Ini biasa lah sih jadi deh. Cuma tuh mulai uji tanya. Nenek Vioski. Nenek tuh tak ada mulai. Oh, mesti. Dulu ada ke. Dulu mari tuh mulai. Nih ada masih ada ke. Wah, gue guru gue suni sia agak su agak do. Ada ike, ada macam apa ke? Oh, dia kira, oh dia kira je. So dia aku, istana dia aku ide, okay dia aku, agak dah aku ide. Oga dia tu, so dia gak. Mau tu mai je makan dekat aja. No kira lo jutaan ya, bui seram bui hal. Tanya tanya ya, tadi kira dia. Korani gua kat teri di ni wa. Ibu kuliah keri, 65. Ati adore ma, mau ni lemu tu nyawa, dapat tu meru matu ije nugu. Lo, kata betul tiga nama udah masih yo. Meru matu ije ki. Kue ni banyak ni wa, kue ni banyak. Meru matu ije ki. Meru matu tino gu. Manogo, ini meru matu ike manogo area area mau naga. Naga kali buat ini, ini buat zaman tu ini kuga kuhuruka. Naga korang dua siapa orang igo gu, baru matira huruka. Tadi kiri dia, ni yang aku kiri mau cuma mau dari zaman ini jatuh ibu. Saya tu buat korang lagi sih. Zaman ni ya, ni jatuh ibu. Hei, orang apa ya? Hei, kaitu lah dia iremu. Hei, orang ni kau mati dia lahu. Hei, nari kayura mau do. Mau tu makoh ni ni dia, hey, Rena Aroy. Aku nak buat korang lagi sih. Nego aku. Hey, nego aku. Nego dia mana? Hey, nego dia apa? Adu area, adu area. Hey, mati kan aku ada kira uga wajahova. Oh, tu dia dekaga. Orang kena mage tekira utaro. Mati kan lah. Komuihoka. Hey, orang kena mage regera gaywao. Tapi kira dia, mati kan aku ihoka gay. Neki, tado ado nego tiki ame tika ya gai. Omozi, ado nego tiki ame tika ya gai. Tiko yoka gai. Nego tiki kati ya. Kana koyoka nego tiki ya yode omwe. Asha ti yode omwe. Nabi na vera he? Yena vera? Anene ario ariamare oko zeini wa ariori. Hey, maruga marumaga otamurozi. Hey, ona asiri ario. Hey, makono kete ta joi. Aja. Iria isaga sa iria Isaga ga hwaine matire kedo onake mageti ya gekiyoro shine amari ya ndo akunyaneri ndo ari agi haya no ale jeri gai ario hey ne mathahiti handu haria hamure hey na magathukia watho eh na magathukia watho hey makauhotomia oh Dari hau nak kau jerera? Negoro ama. Neguo kuri. Neguo kuri. Kefania ni mana ya? Ni ada di sini. Hey. Ni mana ya? Ada jadi kau ni makan dah ya ke? Hari hamure. Hari hamure. Nama zokie wazo. Nama zokie wazo. Mau hotomie. Mau. Dari sih kau hutus kau tiri wazo. Wazo ni wazi ni dia. Kau orang tu nutup hotomie tiri wazo. Orang tu wazo ni mau hotomie wakai. Umozi itu tiada dikagirah mazan ini magai. Tapi apa be? Jawab orang tua dari diwario, nama umozi itu. Hey, nadari oru, nadari oru agika. Hey, rosine, hey, orang rosine, hey, rosine orang rosine, hey, nego aroka ku kumeria, kumeria. Kumeria utuwaneri wa asira. Keto kere rusine o rusine. Nekuwa loka ya kumeria utuwaneri wa asira. Na kehoto. Hinabere. Kumeri ni. Atekotira. Noriri. Adu area matari adhigu. Adu area matari adhigu. Matire lukoze. Aduh, apa tadi? Aduh, area matari ya ligue. Zafaria Karada, Karada. Aduh, mataru ni ke? Mana ni ke? Kalau Zafaria ada, kita Karada ni kalau kita kau tu. Hey.
matire rukohe nikunina nikunin nikunina ninete ndurire na nyumba siasio sia bara iria siaketo okou matura-ini ni nyanange thii na mbere onacio ing'aratua siasio sia njira ni ndumite ikire ihoru niguo na itire mugendi uracihira niguo matura mao matura mao nimaninitwo o nginya makaga andu niguo na matire mundu umaturite niguo nie nanie nie nanie ngiuga atiri riu ndindi mukwitigira na mwitikire gutaro haya ati riu ni hindi thikiriria riu ngiretire vaivu riu ni hindi mukwitigira mukunjitigira na mwitikire gutaro na mwitikire gutaro nigetha uhoro wa itura wa guturo ndukaninukio niguo thii na mbere o ta uria maundu mothe matariĩ maria nduĩte ni ũndũ warĩo nĩũthiĩ na mbere no rĩrĩ marokire ũkĩre rũciinĩ tene magathũkie ciĩko ciao ciothe rĩu-ĩ andũ merĩtwo atĩ ĩhe nĩ tũcenjie-ĩ makiuga ũmũthĩ rĩu tũgũkĩra tũgĩ nginya tũmaũndũ tũrĩa mekaga twega-ĩ makĩnina tuo makĩnina tuothe thiĩ na mbere tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ angokirie hau nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mothe tũthoma kuma verse 1 nginya verse 7 katũtikinyĩte mũgwanja nĩo tũinyanya rĩu kuma ĩmwe nginya mũgwanja-ĩ maũndũ macio mothe-rĩ nĩmo makoretwo magĩtĩka nĩ ũndũ ũcio-rĩ thiĩ na mbere Jehova ekuga atĩrĩ kai ekuga atĩrĩ ikaragai mũnjetereire ikaragai mũnjetereire o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩ ngacokanĩrĩria andũ ndũrĩrĩ nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki thiĩ na mbere na nĩgetha ndĩmaitĩre mangũrĩka makwa o marakara makwa mothe marĩa meĩ mũno nĩgũkorwo thĩ yothe nĩkarĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ĩninwo biũ nĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ nĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire na thikĩrĩria hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩguo kĩrĩndĩ gĩgatherio nĩguo ndũrĩrĩ ciothe igatherio thĩiniĩ wa thĩ andũ othe-rĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe tũtigage gũkorwo twĩna ndini tofauti andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe rĩu ngoria atĩrĩrĩ Zefania ũhoro ũcio-rĩ ũkanjia kũthiĩte nakũ tũthiĩ na mbere nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Ngai nĩguo mamũtungatagĩre rĩu ona kĩrĩko oro kĩmwe na kĩrĩko oro kĩmwe kuma o kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũũ cia Kushi atĩ kuma kũ kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũũ cia Kushi wahĩtũka rĩrĩa Kushi-ĩ andũ akwa arĩa mathaithaga koguo nĩ kũrĩ andũ wahĩtũka rũũĩ rwa Kushi kũndũ kwĩna andũ amba ũkinyie hau kwa andũ akwa arĩa mathaithaga tũtũnyite wega thĩiniĩ wa njũũ cia Kushi kwĩna River Nile Blue Nile River Amo gathikĩrĩria Blue Nile-ĩ itagĩrĩra maĩ rũĩ-inĩ rwa River Nile mothe magaitĩrĩra rĩ Mediterranean Sea nĩguo kuma Mediterranean kũu kwĩna andũ aca gũtirĩ andũ rĩu kwĩna andũ aca tũgacoka he rũĩ rwĩtagwo River Amo rũĩ rwa Ethiopia-rĩ nĩruo rwĩtagwo rũĩ rwa Kushi-ĩ rũitĩrĩire maĩ Lake Turkana na kuma Lake Turkana-ĩ tũingĩraga kũndũ gwĩtagwo Rift Valley kwĩna andũ kwĩna andũ kana nĩkuo tũrĩ o nĩkuo tũrĩ kũrĩa kwĩna andũ akwa arĩa mathaithaga kuma
ona korea bale ere ege a jowesia kuhu kogu one goku ado akwa are ya maza idaga hey. Okeru kakia ado akwa hey. Are ya mauru jokere mauru jokirele hey. Ne makade era ido siakwa siya magogona kogu ere kuma kenya kareka wewe Zefania ah Zefania ne awitirie doi ona jio Zefania da jitire toli Isaya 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 horosho niyo Isaya ikumina inyaga Isaya ikumina inyaga patwa jie mwe tuwene atiriri toki kia atiriri eh Zefania ne awitirie li Zefania ne awitirie Zefania hii da jitire tuwene atiriri Zefania kikone tuwene kane Tore kani ya hitiri, tore ya Isaya, Isaya, uhorosio wago soka nilia dheyoze, etu ukatire gaina kire koro kemu wei, kumake nyago zio dheyoze, Isaya, weni uwe uhorosio. Isaya ikumina nyaga. Eya, ee, fururiori ya waifata vata ya madha guwe. Ateke? Fururiori ya waifata vata ya madha guwe. Eyo, oosho wepare ere ya eke, ya joesi ya kush. Aya, abokini ya hau, aya. Kuruwa ifata fatari ya madhagu Obare area eke ya joesi ya kusi Jitewega Kuruwa ifata fatari ya madhagu ne kugatereri Ne furori orea enyo ni njike Tato ifata fatari ya madhagu Ne zauti area nyoni erutaga eki oboka Zauti area nyoni erutaga eki oboka Nerewa ifata fatari ya madhagu Ado ni matika hizeru Ateo kajunye kujia kono atireri Ya doga hizeru Atu fataka tari ya madhagu niki Mwana uwe kenye hana kathagu Oso hei Rui hana kathagu ni raga hapa Asha Niliofu Kenya ni Nani yetere Usoro hana kathagu we Teka thagu Teka nyoni katari motu we Atu nekie maize rogu Kenye hana kanyoni katari ibotu we Asha Tadikira niya Furulile ifata fatari ya madhagu Oso hei bareri yeke yache wesi ya kusi Ifataka tari ya madhagu we Ne moga boa nyoni Ogea goko uwa meike igoro uwa Ege yokazi one rekodi Zauti uwa koi uwa Neyo etago Ifatafata rea madhagu Nage zoeri mauga gatereri Inchi yenye uvumi wa mabawa Yenye uvumi wa mabawa Yezogwe kawa Sound of wings Nega bo ya madhagu Zini wa Mwuro wa kusi Bareri ege ya joesi ya kusi Kule kui wikaka mega hapo ya madhagu Eke opoka Neforo liyoyo Na vikere liyoyega Zini wa Kenya Kule kui wikaka nyoni Iki olia ki olia ki uwe Ene barigo Asa tatikere liya Kule kui wikaka nyoni Zini wa foro li wa Kenya he. Ne kule atere Kiraoni ya kaute Kiraoni gizeli Kiraoni Kiraoni jeza liye Nenyoni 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 Yewune osye nef Ewane kaute ya naikuru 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 Nekuwa kui metaka mega hapo ya madhagu Naikuru ya nakuwa nari Itora lele so, Itora lele ya naikuru Nenyoni makiria mameze epa Onyitewega Makiria mameze epa magana matano Wanaheka nyoni wakaa kuhirole roo Tino furabigo Yesu furabigo nisio siyo ikaina fiyo Naheka nyoni wakaa kuhirole roo Nea doku maza yowe Yotago sekele pari Kavu Kavu adone meye kurora Mekwa jakuri wate Sekele pari tiyole ya Tiyole waandika kama fomu Dune meye kwa jakuri wate Sekele pari Sekele pari liyuliku Yes Yotago sekele pari kanyoni kukone kakaku Kone kakama ikuru Woko nekuwa we ifatafatari ya madhagu na ikuru Woko nekuwa ijiri ya kuhonia the ikajia Tadikere liya Mwono wa Daudi Mwono makiwa aze yobe Isaia niko minakia da hapo jiku Katagate ine kafuro liwa misiri hey. Na kogia getuge mea kaine ya kuo Kia adairu ya Jehovah Adairu Na nuo kiyo do morito kikogwa natu ugege ya kuo